Pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the MyGo TV app now to get or upgrade to Go TV Max today. Go TV. Love it. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutamburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithio rege utuku wa umuthe ni wega muno makiria ni guthie na mbere gwikarania na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro na ni maingĩ tukuhariirie na reke twambe tukuhutiririe mamwe ma macio tukuhariirie utuku wa umuthe. Mamwe ma maria tukuhariirie. Tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. President kugania kuba kamiti ya mwanya guthuthuria ikuũ cia Shakahola na gutire ihiga rigutigwo litagariuritwo. It doesn't help to come up and say, I'm the commander-in-chief of Kenya's defense forces. Accord the people their rights, haki yao. Ngwatanĩro ya Azimio gukinyĩrĩria matiku guoyohio ni mukana wa president na mirurungano yao no igathie na mbere. Raila Odinga akiuga ati kuri na njama ya kugera atongoria mwe a Azimio ngero. Family imwe gutigwo tare na wikaro mwena wa Dia kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa itwika kumathukagiria muciĩ. Kuna wakulima wanaishi kwa hiyo mashamba, wamechoma manyumba, wamechomea chakula kwa nyumba. Kuna watoto wanaishi kwa hizo mashamba. Ndogamano guthie na mbere mugunda-ini wa Dafifi kamakiria ma 500 cia irio igithukagio. Negatho rege ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya ciiko tuko wa umuthi ni wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mubi wa Shege na riu tukiambiriria niguo kwenjera uma wa kihumo kia ikuũ iria ithiete na mbere kwandikithio mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi. President William Ruto nianireire kwamura kamiti ya mwanya ya uthuthuria kuma ruhonge-ini rwa magoti. Ruto oho niugite ni egukorwo na mucemanio na atongoria a ndini tiganite niguo gwetha njira cia kung'ethanira kaimana na ahunjia a maigirira aria marahuthira ndini gukugia muingi
wa Ruto anirire o ari kiharo-ini kia makutano kaunti-ini ya West Pokot kuria ekunyitanire na etikia agi thiini wa igongona aria kanitha. Meriria ithikuritio mugunda-ini wa Shakahola nginyagia riu irugameire 108 na maabitha a borithi kiumia giki ni matanyitwo gutwarithia mihang'o ino na mbere. Mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyiriirie bururi wa Kenya ndukuhe kanya ahunjia a maigirira aria muoroto wao ni gukugia muingi wara. Kuna wengine ambao wanataka kutumia dini kuharibu na kuumiza watu wengine, kutumia dini kuendesha maovu, mauaji, utapeli na ukora. Thutha wa kunyitanira na etikia agi ari-ini ya West Pokot, President Ruto kwambura kamiti ya mwanya iria iguthuthuria ikuici iria ikuruhanitio na mawitikio mogomu mamuhujia wa maigirira Paul Mackenzie. Ili isifanyike tena katika taifa letu la Kenya, tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. Wale commissioners, policemen, watu wa NIS, watu wa CID ambao walikuwa pale maafa ya kiwango ile ikiendelea, tumewaambia watoke kwanza ndio tujue what really happened. Hamwe noguo Ruto ugite hena bata wa gutabania mucemanio na atongoria a dini na ho kwambura kamiti ya kidini iria ikwihokerwo gukurana na kugenthanira na aria maranyagia kirira kiogomu na ho kuhenia muingi. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion, to run businesses and things that are anti-religion in the Republic of Kenya. That we want to provide a framework agreed with our religious leaders, a framework that will provide for self-regulation so that church, so that religion, so that our spiritual leaders can have a mechanism where they can point out to government those who want to abuse religion for other purposes. Muthiaine wa kiumia kihituku borithi ni maikirie ngono muhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center makimukuruhania na thitango iria igumeire Paul Mackenzie cia kurutana witikio mogomu na gucungiriria ikuũ cia arumiriri ao. Ihinda-inĩ riu Ruto nieranĩire gwakwo gwa kambi cia kĩmbirarũ kaunti-inĩ ciothe iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ tharĩkĩra kuma kũrĩ itoi cia wici wa mahiũ arĩ nĩ hamwe na kaunti ya West Pokot. Na mimi nataka munisikize vizuri. Wale wanajeshi wako hapa hawatoki hapa. Hakuna mahali wanaenda. Watakaa hapa. Si hata jeshi, tuko na jeshi kule Eldoret. Kwani kiko Ghetto Wrestling Eldoret. Si tuko na jeshi na Nyuki. Kwani iko jeshi iko Ghetto Wrestling na Nyuki. So hao wanajeshi wamekuja hapa, tuanze kuzoeana, hawatoki. So watakuwa hapa. Kama ulikuwa unapanga ya kwamba wakitoka ndio uanze ile maneno, sasa utafute kazi nyingine. Mihang'o ya uthuthuria wa postmortem ya meriria ireketie guthikurio tufuri-ini mugunda-ini wa Shakahola nitanyitwo kwambiriria kiumia giki. Na riu tuhugukire ciigie uteti ngwataniro ya Azimio la Umoja riu nicokanirie miario na mutongoria wa bururi William Ruto ikionania kwaga kuguoyohio ni mikana o yothe ya president iguru rigie mirurungano iria itanyite gucokereria muthi wa keri kiumia giki. Ngwataniro ino ninyururitie mikana ya president ikiuga gatiba ni mahete rutha rwa kururungana riri nake mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga aigite kuri na njama ya guthagathagia na kugera ngero amwe ya atongoria a ngwataniro ino. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi nuo tuharirie riboti ino. Life is about risk taking.
Batoni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ũmũthĩ yambire makanitha-inĩ wa Cathedral of Praise mwena wa Imara Daima gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrũnawe wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua magĩtongoria ũteti. We thank you for these leaders. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩatuĩka kanya kega ka ũteti wa mĩrũrũngano, atongoria makĩoneka gũcokanĩria na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ũrĩa mũthĩ wa ira ũrarikire kũhe mũng'ethanĩro mĩkana mĩrũrũ kumana na gũtabania mĩrũrũngano. It doesn't help to come up and say, I'm the commander-in-chief of Kenya's defense forces. Accord the people their rights, haki yao. A tiger does not proclaim or pronounce its tigritude. Just bounces. Atongoria manyũrũria mĩkana ya president rĩu makiuga thirikari ndĩrĩ na wĩkio tiga kũrũmĩrĩra gatiba ĩrĩa maugĩte nĩ metĩkĩrĩtie kũrũrũngana. He is bound by the constitution. He can call himself commander-in-chief. Commander-in-chief under our constitution. Let them announce today, latest tomorrow, that they have agreed on the composition again. We will then be able to review our position. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na ndariri ciothe cia waranĩria. Rĩu Kalonzo akiuga kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka nĩ kũrehe itherũ makĩria harĩ ũmbi wa kamĩtĩ ya waranĩria ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ambunge. My advice to my brother William Ruto, you have already announced that you can drop Canaan from the list of 14. Let the people of Kenya express themselves. And if you are truly elected by the people, do not fear the people. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ĩrĩ wĩkonania gũkĩrĩra thirikari, rĩu Odinga akĩgweta mũbango mũthagathage wa kwagagia na kũnyamaria amwe ya atongoria a ngwatanĩro ĩno ya Azimio. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkiuga no nginya tũkaumĩra barabara-inĩ tũkĩrũrũngana ũtiga hihi Ruto akorirwo na itanya rĩa kwamba gwathana hatarĩ gatiba. Tukaba kuroka wabici-inĩ cia IEBC kũmonio ũrĩa mathogire mĩtambo na kũiya gĩthurano kĩnene. The police have got a more urgent duty to deal with the rampant insecurity and banditry in the North Rift. I have no doubt in my mind, William and company are not interested in helping the Kenyans. Kuma wabici-inĩ cia IEBC, Odinga agwetete atĩ makarũmĩrĩria nginyagia wabici-inĩ cia president mwena wa Harambee House kũrĩa maratanya gũtwara maratathi ma kuonania ũrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Gũkũ makĩũria wabici ĩno ĩthemane kaimana gũthoga kĩama kĩa Jubilee na ciama ingĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Thegi ya maya mothe rĩu ũrũgamĩrĩri wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi no wĩrũmĩte kĩni rĩu ũkiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩkahanĩka yurage kĩaga. Assemblies, picketing and demonstrations which are not peaceful are excluded from the protection of the article. By this letter, we are declining. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩtaro kĩa Nairobi Adamson Bungei, mĩrũrũngano ya hau kabere ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ wĩira kũna atĩ Azimio ndĩrĩ na matanya o mothe magũthingatithia thayũ, rĩu akiuga igeria o rĩothe rĩa kũrũrũngana rĩkoyota wagarari wa watho na arĩa magakuruhanio na ũndũ ũyũ nĩ makoerwo makinya marũmu ma watho. Previous demonstration that has been witnessed in the month of March 2023 concluded or conducted by the Azimio team were met with violence. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra ni Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũikirie oro hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ coho. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family.
Amarĩtwo njĩtagwo Steven Nderito kuma Nyahururu, Laikipia County. Ni mũcindi wa 150 kuma gwa tatu na tira mbere gũcinda. Koguo tũrĩa Mũgĩkũyũ augire gũtirĩ ngui ĩtarĩ mũthenya wayo. Koguo nawe no ũthake no cinde. Na tatu nĩ hũthũ ta 123. Ikira M-Pesa paybill 150 account shagũra namba 3 kuma kĩbũgũ nginya kenda. Ũrũmĩrĩre kiugo KTV. Gũthaka nĩ ciringi 10 nginya 1,000. Wĩhotanĩre tatua Mzuka Cash ũmũthĩ. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Life ni hard, but usitense, jipatie raha na GoTV. I just want to go home. Furahia local shows kibao virahisi na GoTV. Furahia movies na series motomoto za majuu, ujienjoy kabisa. Furahia makatoons na content noma ya kubambisha life ya wajunia. Furahia matimu zako za La Liga, Serie A na ligi zingine mob. Upgrade to GoTV Super leo ili ufurahie more than 70 quality channels kwa bei poa. GoTV, love it. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũcagũra. Na rĩu thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ morĩtio gũka na njĩra ya ũrĩa mekũgĩa na mĩario ĩrĩ na umithio handũ ha gũkũnjanĩra icoka harĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho ya kĩũteti. Amu mũingĩ nĩguo ũgũkorwo ũkĩrĩa thĩna thĩinĩ wa ndũgamano ĩno nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha kuma mwena wa Nyahururu, oho atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya na atongoria a kĩama maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa Azimio ĩtĩtie ndĩrĩ na mũthigi o wothe, makiuga mateta ma Raila Odinga nĩ matangĩkĩirwo nĩ igoti thutha wake kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kũrĩa William Ruto akĩndĩrirwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Atongoria a kanitha kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kũrorohia ngoro na kwaga gũkũnjanĩra icoka harĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ kao. Atongoria ya moigĩte gatagatĩ ka ndũgamano ya mĩena ĩno yerĩ harĩ na mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka thengia wa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire a Kenya. Tũkoretwo tũkĩona rĩu andũ mathiaga wĩra magatiga gũthiĩ, ngari gũthiĩ gatiga gũthiĩ, na tũgakora bũrũri witũ nĩ wacoka kũraihu mũno, na rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩizi economy ya bũrũri tũgakora ũndũ ũcio nĩ warehe thĩna mũingĩ. Magĩtongorio nĩ mũthikabu wa KAG Simon Kĩerũ, atongoria ya maugĩte gũcokereria kwa mĩrũrũngano ĩno nĩ ũndũ ũgũthararia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere wa bũrũri na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Tũrakenera tũratongoria cirika mena thayũ, na koguo ithuĩ no tuge tũtirĩ mwena ũcio wa maandamano.
Mwena wa Murang'a atongoria matiganite kuma gitaro-ini kia Mount Kenya ni mokereire mirurungano ino iria yaniriirwo gucokereria itongoretio ni mutongoria wa Azimio Raila Odinga makiuga ni ihinda ria muingi kurutirwo wira. Nitwaikirie kura niguo na githurano gigithira niguo erwa horere mucere wina thi na ni wa ndengu tuthio kahora na thirikari ya William Samoei Arap Ruto. Mundu wa maandamano ni arenda gutunyarira uringi nigite kwina maandamano ithuĩ tũgwĩtĩkĩra maandamano ithuĩ tũrĩ andũ a wĩra nĩguo. Sabina Chege uria ni munini wa muhiuria mucarisha bunge-ini ya bururi akirugamirira Azimio ehitite Karothu na mbiri ndekunyita mbaru mirurungano ino na ndaramaka kana ni egutunywo giturwa giake. Mnataka maandamano ama kazi ifanyike? Kwa hivyo mimi nimesema na nilisema sitaenda maandamano, na hata kama wanataka hiyo kiti basi wachukue. Atongoria ya no mahinyiriirie thirikari guka na njira ya kigina gia thirikari kugayo na wingi wa andu makiuga gicigo kia Mount Kenya ni kihinyiriirio hari ugai wa kigina na nikio kiri na andu aingi. Gwe kaunti guku hetwo mbia ciringi bilioni 159 na matiagite kirario na kimwe mutikwenda twari horo ucio ona tugikomithagia Raila twitikire ati andu akirema no nginya turugame tuge one man one vote one shilling. Mirurungano ino no ikomithitio ni ndundu ya thuri ya kiama kia makiuga ndiri na muthingio wothe magitongorio ni Captain Kongo Muigai. Athuri ya moigite mateta ma Raila Odinga korwo mari na mithingio yothe igoti karu ni ringiateanirio hotani wa William Ruto. Kwenda kuambia wana Kenya ati Ruto must go. Ruto ataenda namna gani? Ako kwa ofisi. Ni kusema wanataka vita. Ama watueleze Ruto must go atapitia wapi, ataenda namna gani? Nimekwenda tumathikiririe, nitukwenda Wangari, muheshimiwa Wangari wa Karũa na Kioni ona acio angi magoka juma-ini matongoretio ni ciana ciao. Okorwo matikuhota gwika uguo mareke ruriri ruru rwitu rwa kirima twivange. Na kiria tuwi ati ithuĩ ni twarutire wira witu igoti maga kuiganira acio maga kuiganira ni mathire igoti-ini na igoti rikiuga president ni ucindite. Handũ-inĩ ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa wira. Na tugitigana na icio, family imwe kuma itura-inĩ ria Thũngũri Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na matigitwo matari na woikaro na ni thutha wa nyumba yao kuhofanirio ni itwika mathaa-inĩ ma utuko na indo cia makiri ma mbeca kwanangwo. Na kuringana na mwene muciĩ ũyũ Samuel Mũrĩithi maiguire nyumba yao ikimomoka thutha wa kugwirwo ni miti na itwika rĩrĩ rĩcũngĩrĩirio ni mbura nene iria ikoretwo igithandana mwena ũcio. Itura-inĩ ria Thũngũri Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, family ya Samuel Mũrĩithi maraire makigugunwo nĩ heho utuku mugima thutha wa nyumba yao kuhofanirio ni ituka mathaa-inĩ ma utuku. Kuringana na Mũrĩithi miti niyo igwirire nyumba ino mari toro na maigwa nyumba ikigwa na yombu ya mutumia hamwe na tucukuru twake ikimenyithia aria mariganitie kuri na thina. Riu kuri thaa 7 cia utuku ri niro tuiguire mururumo na twamaka muno kuma nja tukorire ni gutwika gutwikire nyumba ya huru ona turaire tuikarite thi tondu tutingionire wa gukoma. Twacoka ndaigua ta muti, twacoka twaigua ta itangi tondu mai namo nimokire gatangi ke haha karingo gaita mai moka nyumba mambirie gutukora na kuria tukoma. Family ino yuma na ihinda rito ria kwehera nyumba-inĩ ino iria igwirirwo ni muti itwika rĩrĩ rigicũngĩrĩrio ni mbura nene iria ikoretwo igithandana mwena uyu. Na niturokite guku ni tondu mamu witũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na tũtimũthikĩte nĩkĩo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na rĩrĩa nyuma toro kũrĩa kwa mũkũrũ nĩ kũiguĩkanire mũrurumo mũnene waringithana twamba twarigwo nĩ nako. Itura ria Kĩenoĩ, Thũngũri hamwe na Kĩangai mwena uyu wa Ndia ni mamwe ma matura maria makoragwo makigumirwo ni matuika hindi ya mbura. Kwa nyumba kungekuwa na watu wamekufa, watu zaidi ya 6. Na sasa ndio tunaomba kama tunaweza saidiwa
tujenge nyumba mpya. Riu family ino ni kaire andu a wendi mwega kumateithĩrĩria kuona indo cia makiri ma mbeca nĩ ithũkangirie mũciĩ-inĩ ũyũ na gũtigwo matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa o rĩrĩ maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ũtarĩ ũrahurũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge. Nĩ ngatho Kĩnuthia nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere. Ndũgamano hiũ nĩ ihandĩte gatagatĩ ka kombori na honge cia ũgitĩri mũgũnda-inĩ wa Ndabibi ũrĩa nĩ wa makĩria ma eka 32,000 mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, ũkĩrĩkana kũrĩ na andũ makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrĩmi mũgarũ na watho na kũringana na arĩmi mũgũnda-inĩ ũyũ. Ona thengia wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gwĩtĩkĩrio marĩme ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe makoretwo makĩhithũkĩrwo mahinda kwa mahinda magĩtarĩria gũkinyĩria rĩu irio iria irahandĩtwo mũgũnda-inĩ wa eka 580 nĩ irĩkĩtie gũthũkangio. Wambui wa Njuguna niwe wĩna riboti ĩno. Arĩmi aya matanyihĩire 500 makoretwo magĩtwarithia ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Ndabibi ũrĩa ũrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ thutha wa gũkorwo makomborete eka itanyihĩire 32,000. Gũkinyĩria rĩu arĩmi aya maraikara na wagagu thutha wa gũkora irio iria marahandĩte mũgũnda-inĩ wa eka 500 ithũkangĩtio nĩ andũ merĩkanĩte marĩ na muoroto wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Tumepatiwa mbolea ambayo tunanunua shilingi 3,500. Tumenunua mahindi. Juzi tulikuwa chakula ilikuwa bei kali. Sasa hii mvua kidogo imepatikana, chakula yetu imeharibiwa na sisi tuko na uchungu. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 hĩtũku mũrũgamĩrĩri wa arĩmi aya Peter Mutai augĩte nĩ maikĩirio ndogo ya kũruta maithori nĩ maabitha a borithi arĩa macokire kũmarigĩrĩria kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ. Na sisi ilikuwa natafuta chakula ya watoto. Saa hii kerekoro moja ni 250. Sasa tufanye nini jameni? Ruto, kucha tuone hii maneno. Nimelia sana tangu juzi. Sisi chakula kitu na kimbizo na askari. Kwa nyumba saa hii hatuna chakula. Kuna wakulima wanaishi kwa hiyo mashamba, wamechoma manyumba, wamechomea chakula kwa nyumba. Kuna watoto wanaishi kwa hizo mashamba. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo mekĩranĩire ngirimiti ya ihinda rĩa mwaka ũmwe ya gũtwarithia na mbere ũrĩmi matirĩ na wĩyathi wa kũrĩma kuona mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũigwa rangĩri. Na wamerusha tiaga ya kutosha. Tumekimbishana na wao sababu tunataka kwenda kuangalia chakula yetu, wameng'oa yote. Sasa tumebaki bure hivyo. Watu wamehangaika kupita kiasi. Sasa tunaomba serikali kama wataona namna kugaramia watu wenye wamepoteza mali yao kwa mashamba warudishiwe pesa zao. Kiumia kĩhĩtũku mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan nĩ ekinyĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ na gĩatha andũ arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra ya ngungo makorwo makĩyeheria kinyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũrĩtuithanio. Sisi tumelipa na tuko na mabarua na agreement yao. Na tunashindwa, serikali wanatulipisha pesa na baadaye wanarudi wanatuharibia chakula. Ona kũrĩ ũguo arĩmi aya mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũrĩma nginyagia rĩrĩa ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo ĩrĩthira mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Naguo mũingĩ wa itũra rĩa Karinde gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganĩte magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ya mwena ũcio ĩrĩa ĩrũgamĩtie mĩhang'o mĩingĩ nginyagia ũkui, kuona gũtirĩ ngari kana nduthi irahota kũgerera barabara ĩyo nĩ ũndũ wa ndoro. Rĩu mũingĩ wa mwena ũcio nĩ ũrĩtie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kimani wa Icũng'wa kũmahonokia kuma thĩna-inĩ ũyũ, makiuga ũrĩa wahetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno atigire aita tĩri na agĩthiĩ. Mwandĩki witũ Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Aya nĩ aikari a itũra rĩa Karinde gĩcigo gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mareyumĩrĩtie na kũhinga macemanĩrio ma barabara ĩno ya Karinde magĩteta gũthũka kwayo.
Aikari a itora rĩrĩ rĩrĩa rĩhakanĩte na Karen hamwe na kaunti ya Kajiado maugĩte nĩ mariganĩire kuona matũrĩte merĩtwo barabara ĩno nĩ gũthondekwo no ĩndĩ no tĩri wokire ũgĩitwo nĩ ũrĩa wahetwo kandarathi ya kũmĩaka na ndaigana gũcoka rĩngĩ. Ithuĩ no barabara twĩ bata, thitima nĩ tũrĩ gũkũ, maĩ nĩ tũrĩ gwĩcarĩria mũtu, thĩna witũ nĩ barabara na nĩ ga kilomita 2 tu. Ti kĩndũ kĩnene, nĩ kanyamũ kanini. Maheire mũndũ wĩra agĩũka gũtũitĩra tĩri na akĩiga maragita na gũkũ bara o hingo ciothe twaria twĩragwo maragita nĩ maroka, o hingo ciothe maragita nĩ maroka, kamagagĩũka rĩ rĩu niĩ ngũthiaga kiriniki ndirekinya. Rĩu mũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, twĩ Kenya ĩrĩkũ ithuĩ rĩu tondũ akarinde nĩ twariganĩire, twĩragwo ta twĩyaĩra ndinĩ. Maugĩte makoretwo na kĩgirĩko kĩingĩ kuona andũ marwara matirahota gũthiĩ thibitarĩ, ciana nacio itihotaga gũthiĩ thukuru, no na matirahota kumĩria magetha mao thoko. Arĩa arwaru matirona gwa gũtwarwo thibitarĩ, ukai mũtũthondekere bara. Watu wote wa Dagoretti wamewekewa lami, watu wote wa Karen wamewekewa lami. Sisi tunakaa kwa matope, hata heri kukaa kwa vijiji. Sisi tuko na shida mingi sana. Kila asubuhi mimi lazima niamke nisindikishe mtoto hadi shule ndio afike na tunaanguka, nitaenda kazi ama ni mtoto nitapeleka shule. Mimi ni mkulima, nikilima mboga zangu huko hazitokei huku juu vijana hawezi fika kwa shamba kunichukulia, vitu zinarot huko. Kama ni kukata majani ya ng'ombe unachoka sana, ukitoa kidogo kidogo ukileta juu ndio ubebe kwa mgongo yako, na kuna bodaboda, kuna tuktuk inaweza beba lakini haiwezi fika huko chini. Onayo mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩte kumana na ngari na nduthi gũkwama ndoro-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma nyingĩ cithũkĩre barabara-inĩ ĩno. Bodaboda zetu kila saa ni kwa fundi garage, hata mafundi wanatuuliza kwani nyinyi saa mnapata nini akio kila siku ni kwa fundi. Na hata wateja wetu tumwangusha mpaka wengine wamevunjika mguu. Hao watu hawajali kwa sababu mboga zinatoka mashambani na barabara hakuna. Zinamelekwa na nini? Na hizi nduthi tunapeleka ni za roni. Tutazilipa aje? Rĩu rĩtana rĩao nĩ kũrĩ mũmbunge wa mwena ũyũ Kimani wa Icũng'wa kũmateithia nĩguo waki wa barabara ĩno ũkinyanĩre. Nitaongea kama msimamizi wa wazazi Kitiba Primary School. Tunasema ni asanti, umetujengea shule na inaendelea kumalizika, lakini watoto wetu watakuwa wanatoa matope kwa barabara wakipeleka kwa tiles na kwa kabro zenye atatufanyia hapo shule. Please Bwana Icũng'wa, tunakupenda lakini tunajua uko na sauti na nguvu, but ucheze kama wewe. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka o rĩngĩ, no nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya na riboti makĩria, thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. April unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour. Na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k. Unajishindia every day, every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili. Unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti. Instant na loto. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact.
nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra maĩ, tabarĩra ya Itabwa Mũthatari wa ndini ya Beti North gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata nĩ morĩtie mbunge ya bũrũri kũrora werũ na gũcenjia watho wa rũhonge rwa Warma ũrĩa ũhete hinya rũhonge rũrũ kuongerera marĩhi ma maĩ na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 100. Aikari aya moigĩte kũringana na ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre yambatĩrĩte, marĩhi macio merũ nĩ megũkorwo marĩ mũrigo mũnene kũrĩ o na kũmahinyĩrĩria tabarĩra-inĩ ĩno ĩrĩa mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1993 na tabarĩra ĩno rĩu yahota kũharagana. Dennis Fudi ena ũhoro ũyũ makĩria. Ni atũmĩri a maĩ mathothaĩtia mũrandi wa maĩ wa Itabwa Mũthatari maĩ mũcemanio ũrĩa ũratabanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mũrandi ũyũ nĩ gũkomathomera mawatho macerũ mamarithi ma maĩ marĩa marenganĩrĩtwo kuoywo nĩ rũvonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũtũmĩri wa maĩ bũrũri-inĩ wa ma. Kũringana na mawatho mau ma mwaka wa 2021 na marĩa mabatiĩ kũrutithwa wĩra kwambĩrĩria mweri wa kaĩrĩ mwaka wa 2023, wa mũmemba agakorwo akĩrĩva mũigana wa ciringi 600 kuma gwĩ ciringi 250 wa mweri. Mathabu macio mekwa bau atĩ no atũrĩvire ciringi 600 nĩ mbeca ingĩ korwo ina vinya mũno cia kũrĩvwo nĩ wananchi a kawaida tatue andũ matakoragwo marĩ na wĩra, tũkoragwo tũroretie mĩgũnda. Kwa nini hawakufanya public participation katika hii mambo ya kupandisha maji? Magana maĩrĩ ma 50 onde tatwĩrire maĩ na thirĩ marevetwe nĩ kũrĩva nũndũ maĩ na ciana maratungata, maĩ na responsibility ciĩngĩ iria marakĩtabo. Ũguo kũbandithia rĩngĩ tu 600 nĩ ũndũ mwana kuga andũ acio matikũnyua maji. Kũringana nao mũrandi ũyũ wambĩrĩirio mwaka wa 1993 nĩguo kũmatethũra na mathĩna ma kwaga maĩ ma gũtũmĩra mĩciĩ na kũrĩma maita arĩmi anini 2,400 guoya wao nĩ mawatho mau maukĩte nĩ makũvaraga nĩ mũrandi wao angĩkorwo tũmatuĩka makũrorwo cerũ. Kamũrandi gaka twakambĩrĩirie twe tũkĩrutĩra mbeca tũgĩtetherirwo nĩ nginyagia Mwai wa Kĩbakĩ tũkĩrutĩra mbeca nĩ waũkire harambĩrĩ nĩkenda tũbote kũrete maji gũkũ itũra rĩrĩ rĩetagwo sublocation yetagwo. Na rĩu tũngĩcoka barĩa batene nĩ gũcokia andũ akũrĩa matũraga rĩngĩ mĩaka ya tene tondũ mbeca icio itingĩbotekana kwĩ andũ engĩ. Twaroria irima iria ciaĩkuo nĩ ciabwĩre Kangũrũngũ na kũrĩa kwĩngĩ kwĩtagwo Karigũrĩ nĩ ciaumire. Twaroria na aba twanyunya Kaũnyũrĩ gũtiĩ maji rũnji rwetagwo rũraĩ rũthiru ũkathiĩ kũroria Kabingaci ĩraĩ mveu andũ a makerwo matave maji na tũtiĩganene nũkwo twathira. Woguo nĩ morotete rũvonge rwa Wama nĩ kĩrĩa maugĩte rũtiongania mawoni mao mbere ya kũthondeka mawatho mau macerũ gũkũ magĩkagia voya kwĩ mũmbunge wa Manyata John Mũkunji kwambĩrĩria ndereti ya kũgarũra mawatho mau. We have to reevaluate na tujue natural resources zetu zitatusaidia aje, na ndio maana nimesema lazima tuanzishe sheria ya kushare national resources, tujue mahali kama iko kitu imepatikana ambayo ni ya value, serikali inaacha percentage kidogo ya kusaidia hiyo community kuendelea kugrow. Vandoriva Kameme TV nĩ Mũthatari kaunti ya Embu ni Embita Dennis Fundi. Nao arĩmi a mũcere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makaire thirikari kũrekereria mbeca iria merĩga kwendia mũcere wao mwaka-inĩ mũhĩtũku, na kũringana na arĩmi aya makoretwo magĩtangĩka ĩndĩ nĩ maneanire mũcere wao kũrĩ thirikari, gũkũ nao arĩa marĩ na mũcere thitoo-inĩ makĩũria thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũgũra mũcere ũcio ihinda-inĩ rĩrĩ matanacũngĩrĩrio kwendia na thogora wa thĩ. Minista wa Wonjoria na Iganda Moses Kuria nĩ erĩga kwanĩrĩra thirikari nĩ kũgũra mũcere ũcio ĩndĩ kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thitoo-inĩ cia mũcere makũnia mathiĩte na mbere na kũihũra, kuona arĩmi no marathiĩ na mbere na kũgetha mũcere ũrĩ mũgũnda marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũgũra. KNTC rĩrĩa yũkĩte tũmĩonaga ĩkĩthiĩ kũgũra mũcere kĩthĩ-inĩ kĩrĩa kĩa thirikari gĩtagwo Mwariko, na niĩ ndĩ private mira to niĩ ama private mira no njũrie thirikari yani mũmbi wa igũrũ ĩtwĩrĩre KNTC atĩrĩrĩ
kithei gitu ithe citå te ithuĩ private rice owners ibiano ta kiu kia mwariko kithei kia mwariko nĩ kithei kia thirikari no na matendete ũrĩa ũrĩ thito-inĩ amwe ao nĩ gũkaya marakaya kuona matire maramũkĩra mbeca iria mendirie mũcere mwaka mũhĩtũku kũrĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa KNTC. Mũcere cio mbeca handũ ha tũikaragĩrio mbeca nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka nĩ tondũ akorwo nĩ ciana cia thukuru ihũthagĩrwo no mũcere ũcio rĩu akorwo nĩ ũhoro wa kĩ gĩothe tũkahũthĩra na mũcere ũcio. Ĩtũbiũbĩrie kĩgĩna kĩu tondu ni maramenya ega kurari na riũa inene na kurari na ng'aragu nene muno turabutite muno ibinda riri maturekererie nigetha tugie na mbeca tutikare nyeni nderi tukambia kugwatwo ni rubaro rwa kubaragwo ni undu turare bathuruko matena kindu gya kuria ni tukwenda maturekererie mbeca tote kanyambo ga kuria tukurira tunyama tukurira tumatumbi. Kuihura kwa mucere thito-ini kwaya gucungiriria mucere ukwendio na thogora wa thi indi mweri muhituku minister wa wonjoria na iganda Moses Kuria nianiriire thirikari ni gukorwo ikigura mucere wothe na thogora mwega kiraniro kiria arimi marenda thirikari ihingie. Nimepigia chairman wenu wa mchele hapa Mwea. Katika ministry yangu kuna shirika inaitwa Kenya National Trading Corporation. Na nimesema mchele yote ambao mko nayo sisi tuko tayari kununua. Kwa hivyo ukisikia mtu wako hapa akisema ati hatununui mchele amure daiga muthenya mchele wote ndi tayari kugura na ndagura na bei njega. Arĩmi aya maugĩte thoko ya mũcere wa white nĩ ĩkoretwo ĩtegwĩka wega na ũguo gũcũngĩrĩria hathara kũrĩo rĩu makĩũria thirikari kũmethera thoko. White rice tutena thoko njega no ndenyibie muno njurie thirikari etwethere thoko ya white rice pandete na thina muno kindu kiria gituikarĩire ni white rice tondu the only mandate ndibone ni thirikari ĩrĩa ĩgũraga white rice ni KNTC na kuma Januari ndona KNTC itugurira mucere. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũkũria wa mũcere mwena wa Mwea nĩ kĩongererekete kumana na ndemu ya Thiba na ũguo gũthinga mwanya ũrĩa ũkũrĩtwo kuo wa kũrehwo kwa mũcere kumana nja wa bũrũri. Na kumana na kũihũra kwa makunia ma mũcere thito-inĩ rĩu arĩmi na endia mũcere mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari kũhingia kĩranĩro kĩayo gĩa gwĩtĩkĩra kũgũra mũcere ona thogora mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ, atumia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwa-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matabanĩtie monanio ma ũndũire wa Ũgĩkũyũ na njĩra ya kuonania njorua cia atumia wa gũtuma kana atumia gũtuma ciondo na urugi wa irio cia ũndũire hamwe na nyĩmbo cia tene. Wahu wa Ngugi arĩ na ndeto makĩria. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ũndũ mũkoretwo ũkĩhwererekera nĩ ũndũ wa andũ gũtiganĩria maũndũ marĩa mekagwo nĩ Mũgĩkũyũ matukũ-inĩ ma tene. Nĩ gũkoretwo na kambeini kuma kũrĩ athuri a Gĩkũyũ harĩ kũgitĩra ũndũire ĩndĩ maũndũ maingĩ nĩ mariganĩire na mũno makĩria mwena wa atumia. Na nĩguo gũthomithia atumia ũndũire ũyũ na kũmakuruhania maũndũ-inĩ matiganĩte ma ũndũire, gĩkundi kĩmwe mwena wa Mũkũrwa-inĩ nĩ kĩambĩrĩirie mũtaratara wa kũrehe atumia hamwe na kũmathomithia ũtumi wa ciondo na urugi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũndũire ũyũ. Na nĩ kũrĩ indo iria atũmagĩra harĩa riko-inĩ, the cultural tools, twenda gũcidumisha kana gũci preserve nigetha culture Mũgĩkũyũ mũtumia Mũgĩkũyũ rĩ ndigagĩthire. Na kũrĩa outside Nyeri county tuiguaga mũtumia wa Nyeri rĩ nĩ wa kũhũra athuri no wa bara maũndũ macio mothe twenda kũregana na stereotype ĩyo. Tũrutagwo gũtuma ciondo nginya kũruga keki gũthondeka thabuni nĩkĩ gũtũteithagia mũno tondũ mũndũ atarĩ na kĩndũ wathiĩ hau watuma kĩondo nĩ ũkwendio ũgĩe na kĩndũ. Ona mawĩra marĩa mararuta ũhoro wa gũtuma ciondo ona ningĩ tuma na ũhoro wa mĩthako na ũhoro wa traditional cia Gĩkũyũ ũrĩa Gĩkũyũ mekaga tene
na no to encourage metikire kuria iria healthy andu matiga kumenyera kuria mutu wa white mucere wa white makiendagia nduma handu ha kuria nduma makaria mugate wa white nikio Nyeri tukoretwo na horo wa murimu wa cukari na horo wa pressure. Mutabania wa igongona riri Gatonho wa Gatonho aigite atumia mangiheo kanya na Mohoro njeki no mahote kwirugamirira na njira nene. Gatonho Foundation irehaga atumia ta 300 ma mukuru-ini villages kana matura mwanya tukimathomithia maundu ma ofudi ma moko mundu arikia atiga cukuru ringi nari mwe guthi cukuru kana ake drop out of school tukamureha hau uguo tugathoma skills ya moko guthondeka ciondo gutuma nguo hair dressing na kinyuthi guthondeka beadwork mundu bothe mangirehe mbeca muhuko ria twacemania gikundi nene tukenaga tu niturugaga tugathaka mubira stress cia kuria mucii ikanyihanyiha reta atumia ni tukuhota guthie na mbere na muturire na tutiritinda tukihoya ciringi 5 10 ni turihota kuona cumbe thiini wa mucii tutiretagirira athuri aitu timoke matugurire cumbe ndirenda kupatina na ministry ya Kasha nigetha nyone akoni ni mathondeka ciondo akorwo ni mathondeka kihundazi icio marathondeka twonera tungihota guciethera market ija nigetha mahote guthondeka mbeca. Mubunge mutumia wa Nyeri Rehab Mukami ugite ni egutemania riendekithia bunge-ini ya bururi guthondeka ukigina kia atumia niguo makahotaga gwikuruhania mari ikundi. Giribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri jitagwo Wahu wa Goge. Nĩ ngatho mũno makĩria Wahu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Nyeri. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũgĩkiria oro rĩngĩ no na twacokereria tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Lilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Leo kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunapandisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na StarTimes Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? It's a finish! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na StarTimes. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite team's sporting action on StarTimes On. Watch anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu
na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ.